Tomato tuhe kindu wongereire. Diga tu nyambie kuga. Guy. Muthamaki. Na ndoige meciragia masculinity ni riria wina hinya wa undurume. Hinya wa undurume ni kuga ati kitu tia gutira tugithiururuka na kunenehia horo. Ni hindi ria mundurume angihota kugia kiga giake kiruga egera meririria na meciria ma kimwiri acoke mwiri wake uhinguke arugame aige ni guthie na rugame na ikari arugamite wagithiaga uratari ta mundu ikaga na ikari arugamite acoke akinya hari ari athie thabari arugamite akirikiriria ari arikiririe undu utari na ihenya kana utacereirwo ni uritu obesity ikari hodi ni ndiratheka di obesity it plays a very big role. Muthuri ucio mutungu utungu he utarire ndangihota gu sustain erection tondu tugitha kuria erection niki ni blood flow ni thakame iracerera gathirorete na ku muthuri arathi flat uguo aratindikite mwithikiro uguo akiririkanaga eriro thie na kuna ni gabenjo ngikorora no kaumanire ati undu kana rumithanie mundu na ona ni wanjiri ndukana rumithanie mundu wanjirire na kiga giake na nyina wanjirire mundu macio meri so muthuri wangikorwo mutumia uyu kana partner uyu waku mutumia tindaga kunyararania gwika ndungihota kurugamia angikorwo ako exposite na kuja kuri andu anyu ukamenya mutumia waku ni henaga ndeto ciaku ginya witika ginya gika kiga giki gikagoria we uraigua we useless eo maka ni kumakia ni makia ni undu wa nigetha ikara nigetha mitiga ikara so yumite miti-ini na ni yakumia ki muti ngai muti tuli aorogu ithuĩ karanga itu kaitu kukagweta bitiri no akiri gikuyu ko gitu gitu ciugo njega ri gati muti so tondu ciumite miti-ini ri yakumia muti ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itũ Ungimenya mwega wa mwĩrĩ ni mwako wakwa neti maundu maku ni makoretwo me mega na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku ni mega na ni njui tabarĩra ya Ungimenya mwega wa mwĩrĩ ni ikoretwo ikuhe mayu makota guthie na mbere thiini wa uturo na hihi no gathie na mbere ukoro kigia na ugi utarari naguo tondu haha tukwiraga woka thiini wa channel weno is a stress free zone kuria uka nigetha hote ukorwo kiaririo maundu maria utangiririo ni mundu ungi nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukinyanira twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa support irio thite na mbe ukorwo gitunengera na njira ya gu subscribe gu share na gu comment na tugagukwira ni wega muno turathii tukiga o mundu ethe subscribe omwe tuthii tukiungagira nigetha nyumba ino tuike ya gukorwo ikiararama tabarĩra Ungimenya mwega wa mwĩrĩ irehagwo ni Ngugi wa Karanja na muhiki we kana kiki gikioe tago tata wa buri tu rake in the house. She's very smart, sweet. Ndukajirira menyeire ku then. Karibu sana thiini wa tabarĩra nigetha tukorwo tukiambiriria. Otoguo ndakumenyithia ni ati tata wanyu tu nake in the house. Yes. Niki uratheka. Ndu baraigua ati tukiambiriria shuto ba gutaburana. Nitu watera merate dejo kina na sweet. You look good. You can see. Ona akigeni omuthi kwanja ni we mweru. Asa kwa kira sati njeru ohano. Niko sawa. Omuthi we mu sexy. Iwera ndiramenya omuthi guthire ate na he muthenya ungi ndirerirwo tukaraga rungu rwa muti mahuti makingira make he mundu ronia kana uria mundu watwandikire ati kana kwambite kungomia mahuti umuthi tandora kandi na mahuti guku ndigakora mahuti yes good rigo kugwetagwo Standards Haven ni ndatugeithia Standards Haven muko ukorwo kuria mukuyu kuria Murang'a tauni na wathi thiini wa Standards Haven ni kundu kwega muno na nginya kwina ndege kwina swimming pool rumu ciao ni kundu guthaka muno kwina haho nona na hake andoguo hena camping site camping site no kena ciana cia ndirona andu magiikuru ko ndirona andu marathi camping site guku no ke holiday wina igongona rio hiki birthday uhiki proposal itagwa teyo
kwanja ndona radio haha ndege-inĩ mũndũ no eke no rĩu mwarutire ndege kuguo ĩno ndege ikaraga hau ũguo no this is a beautiful place nĩ thengio nĩ kũndehe gũkũ an adventure ũnjeretie bũrũri ũyũ nĩ ndĩrakena mũno you look sexy ati kuo wetagwo Stanley's Haven yes okay nĩngũka gũkũ rĩngĩ na tũgorie tũgũka nao andũ barakĩona twĩnae gũkũ rĩu wainũka rĩu nĩngoka rĩu akaharie harĩa mũndũ ũrĩa ũgakorwo Stanley's Haven yonyone ngĩũka gũkũ na wone ndirĩ na ngũgĩ we ndũkanorie ngakorwo njũkĩte mbia long time no see kai ni mangũmicĩte ni tũrĩgaine nawe by the way nĩ andũ mecirĩge tũtindanagia nawe nginya andũ angĩ ndĩroria atĩ kamwĩcirĩge tũtũrana afu nĩ rĩu atumia maranjũria kai ngũgĩ kũngamuria ni mũtiranjũria kai atĩ marenda tũrenda gĩtheko kĩa ngũgĩ gĩtheko gĩkĩ gĩa kũrũ nĩ kĩranjũria na kwĩna andũ maigaga nĩ kĩmbairitaga ndũmĩtwo nĩ atumia aingĩ mũno makanjĩra atumia ega magakorwo mũndũ ũranyenda we nawe kũrenda ngĩgĩthũra kwenda nĩ kĩ we anjĩrire atĩrĩrĩ kĩu nĩkĩo ndũire ndĩagĩra kuma rĩrĩa twĩrĩgaine ndĩagĩra ta kothi ũhoro wa kũmbana kũmbwo na kũmbana rĩu no wende kũmbwo kũmbwo is nothing wrong with that so kĩũmbani we kĩũmbani okay sawa that's it nĩ ũrĩga kũmbwo kĩũmbani ndĩrakĩrĩ Dubai rĩu na ũgĩthiĩ ũkĩanĩrĩra social media wenda ndakwĩrathiri ũgatiga just enjoy enjoy life it is not private ndĩrarĩ holiday rĩu thaici twakorwo tũrakĩona nĩ wĩrĩga nyamũ ĩno ndĩmũndũ mũthondeke ndĩrarĩ holiday ya kũhurũka na nĩ ngenete nĩ gũcoka na ngakora wĩ mwega ngona nginya nĩ ũkoretwo ũkĩruta ngona maũndũ maku ũrĩa marĩ ndageria mũno nĩ iragũtwara wega ndwarĩte wega mũno by the way na ndigakĩũrĩre nĩ ndĩrorĩra wĩ handũ hega wĩ mũndũ mũthondeke wega tũgeithie mwĩroreri ũhoro waku niĩ njĩtagwo Carol your health coach kana mũnjĩtaga tata wa mũrĩo na nĩ ndagĩcoka thutha wa kahinda nĩ tũrarĩ kaburĩki kanini mũno nĩ tondũ nĩ tũrambĩte kũruta maũndũ mangĩ merĩ matatũ no ngũmicĩte piu ngũmicĩte kĩmico kĩrĩa gĩa biũ kĩrĩa serious Carol your health coach ndutaga wĩra wa kũrora indo cia kĩmerera iria citũrigicĩirie nĩgetha tũcihũthĩre kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ igũrũ wa macio nĩ ngĩkoragwo ngĩthomithia mũno ũhoro wa sexual and reproductive health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ tondũ maya nĩ maũndũ tweciragia na tũtaimanjinĩte nĩ mabatiĩ kwario no rĩrĩa tũratuĩkire a kũmaria tũramenya haiya andũ makorwo na maũndũ ni kumbe maũndũ nĩ maingĩ andũ no mamĩendete kĩrĩu ni yes na rĩu koguo nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ thabarĩ ĩno na mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Ngũgwakara James na we mwĩroreri witũ tondũ kahari ndingĩriganĩrwo nĩwe tondũ tiga nĩwe tũtingĩhota gũcapture ũhoro ũyũ so mwĩroreri witũ tũtingĩ take it for granted tondũ we nĩwe ũkoretwo ũgĩtũpush we nĩwe ũkoretwo ũgĩtũhe gĩtũmi gĩa gũcoka haha rĩngĩ na rĩngĩ tondũ korwo ngũgĩtuka tũkĩarĩria na tũtirĩ mũndũ wa kwarĩrio number 2 love ĩrĩa mũtuonetie tũtingĩhota gũtarĩria mũgatũcaria twacemania na inyuĩ barabara rĩu kĩrĩa twĩkĩte tũtirehitha handũ gũtirĩ ũndũ ũngĩhitha rĩu tondũ mask nĩ irathirire ũrathiĩ kũgũra ngumu ũkerwo aya tata wa mũrĩo wathiĩ kũgũra kĩna mũthenya ũngĩ ndĩrathire handũ ndĩohete gĩtambaya ngekĩra mawani ngekĩra mask na ndĩna ndera ona ndireciria he mũndũ ũngĩmenya anjĩtire na marĩtwa makwa mothe so mwĩroreri witũ thengio mũno he mũtumia wanjĩrire ngũgeithie anjĩrire cũĩ wenge ndikanariganĩrwo nĩ gũkũgeithia akoragwo harĩa Thika taũni akoragwo na hoteli ĩtagwo Crescent ĩriganĩtie na Safaricom nduka ya Safaricom hau nĩho thiaga kũrĩa gatheri kana tũirio traditional tũrĩa ndĩrenda anjĩrire ũthiwĩre mama wa mũrĩo ndimwendete na ngoro yakwa yothe na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkamũrehe nĩtũgathiĩ koguo nĩ anjĩrire ngũgeithie otherwise nĩ ndĩkĩrĩ mwega mwĩroreri ndĩretĩkia wĩ hau nĩ thengio mũno nĩ tondũ harĩa Facebook we nĩ wĩyoneire Carol your health coach Twitter Instagram TikTok YouTube mũhete wendo itangĩhota gũtarĩria thengio mũno na mũgacoka mũgeka kĩũndũ kĩa maana andũ maroima nginya he mũtumia ũraumire Bamburi ĩtagwo Esther Njoroge nĩ ndakũgeithia mwĩna Irene Njũgũna mumĩte Bamburi Mombasa magoka Thika nduka-inĩ wĩteithie house marauga tuoka tugwa Carol your health coach kũmũgeithia na kuona indo icio twĩraga kana nĩ manĩguo so thengio mũno nĩ wendo tocio andũ a diaspora ona hena mũndũ aturire hena mũndũ aranjĩrire nĩ ekwenda tũthiĩ nawe UK wow hena mũndũ aratwĩrire nĩ ekwenda tũthiĩ UK by the way mafans maitũ a UK mũtwetere nĩ tũroka ona na me America twĩta-inĩ tũgũka we are going to come wherever you are na tũmũrehere gĩthomo gĩkĩ live from there koguo we wĩ nja ya bũrũri nĩ tũtige kũigwo gũkũ Kenya gũtirĩ nĩ tũreka
ona cio ici no turutire na kugugo by the way so twete ikugugo but ni wega tumere na ithu twina initiative ni turenda kuhutia mitore ya andu ingi muno twina Carol your health coach kwina andu ingi muno mena mathina maingi muno na ni turahoya andu matuhe irio so aikono hote gutugurira mutu aikono hote gutugurira mucere aikono hote gutugurira ki indo icio nicio turacibatara twina andu ingi muno marabatara kuhutio na tukirikire tukwira njira ro gutukinya nacio nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira number 2 ngurie ri uhoro wigie seminar tuhe horo wayo ngumenyete no ukwambiriria na hau tondu hena haro nduithitio nene muno tondu tweka ndakwirire rira tugibanga horo ndakwirite wega muno ati tuku assess andu aria marare tuhe response muno na ningi na mathina maria mekuo maingi muno andu aingi mena maundu maingi maraririria no hena group imwe ya hotire ngoro citu ya atumia aria mena miaka 35 kwambata na iguru aria marenda kwaria maundu na matiri na undu mangihota kwaria na mundu mangeria nake koguo mweri 22 22nd of April tugibanga seminar ya atumia at 35 and above Korea Thika Town Edgewood Country Club na mutumia ungienda guka no ahure thimu 0750621563 mweri 22 ni Friday on a Friday yes, that's better it's better tondu riri April niguo Easter ke andu mena marugama ma ohikia ngagwika atia so weekday atumia ingi nio ma request ero ni research twekire na tungienda guthie tondu ningi twatukania andu othe ni tugute ikinya so riu ningi wenge ni athuri wenge ni atumia me below 35 neo ya above 35 undu uria wa bata muno ni ati igakorwo a let loose retreat tukaiga thimu kundu kuraihu muno gutiri mutikamenya social media nikitweka koguo twako tukiaria maundu magima maundu ma bata muno na maundu mangikorwo magiteithia atumia ni magoka ma let loose meke uria tugeka so mutumia wothe ni invited it doesn't matter your religion it doesn't matter as long as you are 35 and above ni hutitio ni maundu ma muturire ma left right and center megie mugima wa mwiri megie kihakiri megie sexual sexual and reproductive health na ni tugoka nigetha tukorwo tukiaria horo cio koguo we invited muno nawe mwiroreri witu raturora rita ria mbere no ko ni hindi watumirwo ka link ni ithuĩ goka show ino twaragia maundu ma sexual and reproductive health na tumaragia na ruthiomi rwitu rwa Gikuyu na tukoragwo tugiteithia guthathaura maundu maria maritu muno na ndukariganirwo ni kuthi haha thi o subscribe haha handikitwo subscribe tororete 100 is not so angikwa we mwiroreri mwero subscribe na warikia hau uthie ucarie YouTube ni Carol your health coach o subscribe na TikTok na YouTube na kura kungi guothe so thank you muno 95,000 is not a joke tororete tuthiete kurora 100 hey it's not a joke ni turacokia ngatho na kahari thank you muno riu umuthi ndacokeria andu othe ngatho ni gucokeiria riu we nawe ri tondu we wa fatana ni ngwendete ri ndinagithi holiday ndiragicoka ni twendai ndinagithi holiday ndiracoka uguo ni ndiraugire ngurehere na kabagi kega uguo wow ka R&B adikito rejuvenating nature's beam yes hiyo ndio kampuni get healthy and stay healthy yes. With Carol your health coach this is so good nyona nieke heo haya we have a gift here kiheo wow this is nice yes wow kwaje giki unyute ndufia ri kama iro nyute ndufia ri getheru tareke gwikirire mai twambe twagagie tumai na mai maya maretwo stand is heaven acha tu ini takuda uguo riu nuona gikombe kiu uguo ke twambe tugekire kau uguo ugakinyuaga uguo tania mwiroreri ni gikombe kiega kia katufia no riu handu hagatufia aria mbaga kunyua tumai ini tumaito tuhe kindu wongereire diga tunyonya bia kuga gai muthamaki nyuma akuwe gutua mahuti haha gwikirire maya ni matheru matire na uru na gutire kindu nguongereire koguo in case ungigua rugari ndugeciria ni mai maya yo menye kuria ukumite rugari ucio ti mai ni maya karibu sana so riu umuthi na ni wega na hena andu marakorwo prina makaiga ati riu ndunjikagira tunyamu turia unjikagirira nduraiga hurithitio haro ciganda ati na ngugi ndwirigite kumuthondeka tumahuti turia wamwikagirira twathire kuri ni ngutikira ni ngucoka horo ucio aya thank you riu umuthi tukwaria horo wigie men
Today it is about men and men. Why are you passionate about men? Tondu ndi mutume kiama na tondu wi muthuri murata wakwa we niwe ngutuma nigetha ukinyie kiama kiu na nigetha tondu ningi kwina mutandao uyu tuone kana nige gukinya tondu narikiririkana atiri ndenda gupruvira show iria ciothe twikite nawe iria ithiete muno na iria iroirwo muno ni iriku ni iria arume athuri koguo ni kuga ati hena kaundu kegia arume nike ngwire ndakuria atiriri tata witu kungiria mundu ukuhingura kanitha na mbaririe kwaria horo igi madaco marume iyo kanitha ngihura muno because kindu kiria gitugiaga muno turi arume ri nayo kinjira atiriri men think sex 90% of the thoughts cia arume ni sexual so kuguri toru mundu meikara icio kesiretie maundu ta meni ndacio tungitana tungitamura na urugudo Nino, that is the reality. Kana dunime, kana whether you agree or not, that's the reality in the ground. Leure mudrume wothe nenda kuigwa na hinya wake wa udrume na nahota gufurufiru giko kiria agakinyane. So uri mudrume na thina na iguaga na thina. Na huna tukwambire conversation turia tiriri. Muthuri no oro ni hinya wake wa udrume. Actually tanacokia kiuria kiure. Kana hinya wa ndamurano no ure. Hari gogoda kuria tukwira atiriri itanacokia kiuria kiu ndenda to define hinya ucio wa udrume turario horo waguo niki hinya ucio wa udrume ri andu aingi meciragia masculine okay ndenda ko na githungu hekire twametaga masculinity na andu aingi meciragia masculinity ni riria wina hinya wa udrume ni kuga ati kituti gutire tugithiururuka na kunenehio horo ni hindi ria mudrume angihota kugia kiga giake kiruga egera meririria na meciria ma kimwiri acoke mwiri wake uhinguke arugame aigene guthie na rugame na ikari arugamite ogagithiaga uratarie ta mundu ikaga na ikari arugamite acoke akinya hari ari athie thabari arugamite akirekererie undu utari na ihenya kana utacereirwo tondu kwi maundu meri no arikie orire anjiriria rikie na ningi no atinde hau ginya ekire kiroru hakia mundu ucio so tumetaga premature ejaculation na prolonged ejaculation koguo ndirenda turore so ndirenda ku define juge atiriri masculinity ya mudrume tikuga hinya wa udrume masculinity ni mudrume definition tuhetetie muno ni gwiciria ati mudrume aiguage masculine ati ni mudrume harisi tondu ni arahota guthia karinga gukwa ati uguo niguo masculinity no ni turigia na show specific ya guka discuss masculinity ni ki toria tugaga femininity he mutumia so gwenda unyite atiriri tukiaririria umuthe turenda kwariria riri mudrume na hinya wake wa udrume meririria na meigwi ma mwiri murugamire wake mutindekere wawe hallelujah mutindekere wawe no na murekererie kiambiriria gitagati na kirikiriro alpha and omega kogo shoyo muthe tirariria mohoro wa masculinity ndikwenda muthuri ucio confuse tondu ni to confuse the masculinity na gukorwo na sex drive he mudrume so o muthi mwiroreri witu tutiraria uhoro wa masculinity turaria uhoro wa sex drive ya mudrume guthie gukorwo eno hoti ucio wa kurugama kwirugamia na gutindika nginya karikiriria wega sawa ni ndamba gutheria hau ni gutindika ndama agatindika na karikia akarutirwo ngofia kero niguo mwathi wakwa Muthamaki mwega so hau niho turariria muthenya wa umuthi so nigetha hindi ngitugoka kwari horo wa masculinity koguo ngicuriria ciothe ngucokia based on that so wajuria ni kire kia benda kunia atiriri no ro ni hinya wa ndamurano yes mudrume ni oragwo ni meririria na akoragwo hana atia yes misconception imwe ithuĩ tũrĩa atumia tũrĩ twĩciragia mũthuri athiaga ona mũhiki akarugamia ona ũngĩ ithuĩ twĩciragia ũguo by the way we have that na ndiũ kana nĩ society kana nĩ mathĩna marĩa twanakĩona kana nĩ kuona twĩimaginaga kana wona mũndũ twĩciragia athuri mũtũraga ithuĩ twĩciragia mũthiago
atumia aingĩ a very big percentage meciragia muthuri gũtirĩ ndũngĩciragia tũragarũgamĩte ũguo. The first misconception na ukoma nawe ugeciria atiriri hena mundu ungi arakoma nake ndaranyenda tondu ena mundu ungi ni athire na kũu nja rĩu ona ni kana na ni kũrigwo gwitũ no ni ngũririkana show ĩrĩa twekire ngĩkwĩra mũtumia iguaga gũcokia ngatho na noko rĩu na rĩu ti kũringana na ndũra wanjokeria ngatho kaĩ tiguo ngwendaga no tuthie ni ũrarĩ na meciria Nĩguo kaũndũ gĩkĩ nĩ gĩa kũninĩra meciria kana maũndũ marĩa rĩu tũrĩ o thabarĩ-inĩ. Yes, so rĩu nĩrĩa mũtumia ombĩtwo rĩ angĩaga gũkorwo akĩona mũthuri akĩona atarĩ na desire yake sexually eciragia ndamwendete eciragia nĩ arathiĩ kũndũ kũngĩ na kũu nja eciragia mũndũ nĩ athũire eciragia mũndũ ũyũ rĩ wendo wake nĩ wathirire tondũ ithuĩ kwĩna arĩa metĩkĩtie atĩ gũkorwo mũthuri agĩhuciana na niĩ kĩmwĩrĩ rĩ nĩguo define wendo which is a lie. I'm here to clarify that it is a lie. Ti hingo ciothe na wene ndakũririe show yo twekire na mwĩrwo arĩa angĩkorwo ndũramenya nĩ show ĩrĩkũ twaugire nĩ show ndirarikana ya ĩtagwo no nĩ ndirarikana nĩ ĩrĩa wĩkene na kagoti ka maruni na ndĩ na gĩtambaya ya du yarĩ ĩrĩkũ ũthiũ mĩcarie show yo tondũ nĩ twatarĩirie kuga atĩrĩrĩ twaragi ũhoro wa pleasurable. Yes, pleasure na pressure no kĩnjĩra atĩrĩrĩ wĩ mũndũrũme atĩ mũthuri no athiĩ na akome nawe na ndakwendete na ndarĩ hau na we nĩ kũririce araririce no rĩu atumia nĩ tũgĩa mentality atĩ nĩ akomire na nini anyendete which is not true. So rĩu ndenda tũ reverse ũndũ ũcio wa gwĩciria atĩ mũthuri ũcio tondũ nĩ araremirwo nĩ gũkĩria kĩga gĩake kana arokire araruta wĩra wa tũhũ wa kũnjitĩrĩria rũtarĩ mũndũ ũcio ndanyendete ngamitwara ni akire guita ruta tugatindoga hakania mundu actually atumia ngwire atumia matiga mera na no giko hakaga mundu uyu gutiri kindu angi kunjagagia kutiga hakania giko na ku you know kindu ta kiugo so ndukanecirira kwamba ku correct undu ucio to ore to correctire haria athuri na haria atumia ndiamera ungikona muthuri ati ni aremwo kana ti ati ni aguthuire no gukorwo ena maundu mangi macungiriirie gukorwo gukinyirira hau muthuri ni oragwo ni hinya wake wa undurume na nĩ njũĩ no tũkũrora maũndũ marĩa macũngagĩrĩria kana kĩturia atiriri maũndũ marĩa is a condition nĩma tuge mũthuri sometimes no marĩ mwe to na ndikĩrĩa mũthuri rĩmwe nĩ ũgeragia gũkĩrũgamio kaigua ai kena kũrĩa gatirĩ kũndũ kũhutĩra mwaki wapepeta atiri odori ni maundu marĩkũ macũngagĩrĩra mũndũ ũrarũgamagia rĩ ni maundu marĩkũ macũngagĩrĩra we gũkorwo atĩ hinya ũcio actually no tuge atĩrĩrĩ mũndũrũme ũrũgamagia no mũthenya ũmwe kĩrĩa akorenda kũhota kũrũgamia so tikuga nĩ atigire no ihinda rĩu rĩ circumstances so number one mũndũrũme nĩgetha kĩga gĩake kĩrũgame gĩkoragwo na hormone etagwo testosterone ni afataraga hormone etagwo testosterone testosterone ni hormone ĩrĩa gũtua mũndũrũme we ĩrĩa yatumire ũkagĩa nderu ĩrĩa yatumire ũkaria ĩrĩa yatumire gũkũ gũkanene ĩyo nĩyo testosterone so ĩngĩkorwo nĩ thiĩte thĩ ĩrĩa tũmaga hingũkĩra thutha ĩngĩkorwo nĩ thiĩte thĩ yathiĩ thĩ rĩ mũndũrũme ũcio ndangĩhota gũ function wega ndangĩhota kũrũgamia ku sustain erection uzito chuma haina uzito ni doshi ndio yokaga kusukuma so testosterone yo yathie thi that is one of the most important hormones ile tumaga muthuri aremwo ne thiaga thi niki wa mbere stress ukigea stress uririzaga hormone etagwo cortisol cortisol ni hormone ya stress so ethiaga hindira cortisol haha testosterone ikoragwo haha hindira testosterone haha cortisol ikoragwo haha so sithiaga uguo so kindu kia mbere ni stress kindu gia keri no korwo na murimu kwina mirimu different ile ikorwo igichangira tari mundu muthuri wina enlarged prostate gland haria uguo handu uguo ikoragwo handu na hau uguo gatagati ga testicles cieri na hau uguo hau niho ikoragwo niyo ikoragwo produce semen niyo ikoragwo igiteithĩrĩria produce sperms na ndu icio uguo maundu macio mothe koguo ni gland ya bata muno no uria muthuri arakura from 40 and above kwina magiaga ikambia kuimba yaimba ri ni rigagiriria muthuri gukorwo gikate akirugamia number 3 no ukorwo muthuri utogari murimu
Mũrimũ ũcio nĩ hakiri mũrimũ wa cukari, nĩ harĩ mĩrimũ ĩngĩ. Tiga stress nĩ hakiri mĩrimũ ĩyo ĩngĩ yothe. Number 3 ĩngĩchangira mũthuri ũcio gũkorwo kĩga gĩake gĩtekũrũgama na sustain erection iyo nginya orgasm nĩ ũritũ, obesity. Ngai. Ikare hodi. Nĩ ndiratheka di. Obesity, it plays a very big role. Mũthuri ũcio mũtungu ũtungu he ũtarĩrĩ ndangĩhota gũ sustain erection tondũ tũgĩtha kũnyia erection nĩkĩ nĩ blood flow, nĩ thakame ĩracerera thiũrũrĩte na kũu. Koguo angĩkorwo nĩ irathiĩ kĩhingagĩrĩrio nĩ nda, nĩ ihingĩrĩrio nĩ maguta marĩa mothe megũkũ rĩ, ĩna high cholesterol ndĩkinyaga. Nĩkĩo ona ndahe mũthuri kĩndũ gĩtagwo paputi nĩgetha nyambe hũre cholesterol ĩrĩa ĩ thakame-inĩ. Number 2 ngacoka ngamũteithia nĩgetha ahote kũhũra maguta nĩgetha ahote gũtwara thakame kũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha kĩga gĩkĩ atĩa kĩrũgame kĩgĩe na uzito. Kĩgĩe na uzito. Number 4 kwĩna athuri aingĩ manyua ndawa. Ndawa ici rĩ ngũciĩta rĩngĩ ndawa arĩa mamenyerire blue pill acio nĩ amwe. Blue pill rĩ kwĩ mwĩroreri ũrĩa tara understand nĩ kanya tawa kanyuagwo gagũtũma thakame wecere yothe rore harĩa kĩga gĩgaikara atĩa gũtino nĩ atĩrĩrĩ no ĩthiĩ yothe tinde hau kĩga gĩtinde ũguo gĩtirĩ rũgama gĩtirĩ tiga kũrũgama gĩtinde ũguo thakame we hũre nginya ngoro ĩnoge ĩrũgame. Nĩkĩo ũigua mũndũ nĩ arakwĩrĩire na kũu rumu-inĩ nĩ thakame gũtindĩka ngoro ĩrakinya handũ rauga ndikũruta wĩra rĩngĩ irahora mũndũ ũcio arahora. So mũndũ ũcio wamenyerire blue pills, mũndũ ũcio wamenyerire ndawa cia mĩthemba mĩingĩ, ndawa cia kũrevia. Ndawa cia kũrevia hena njohi, ndawa cia kũrevia hena thigara, ndawa cia kũrevia hena bangi, hena miraa. Tarũ miraa nĩ tũĩ wega mũno. Ũngĩmenya mũndũ ũcio menyerete kũruta miraa, sperm semen yake itĩkaga ũguo, onawe mũhehu mũbuto gũkũ na ndũramenya nĩkĩ. Nĩkũ to nĩ amenyerire gwĩka. So ndauga ndawa ndũgecirie ndawa cia ndagĩtarĩ cie wika na ndũgecirie ndawa cia kũrevia cie wika. Ndĩrauga ndawa chemicals icio ciothe twĩkĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ nĩ cihingagĩrĩria mũthuri gwĩka atĩa kũrũgamia. Number 4 number 4 number 5 the psychological effect. Mũthuri ũcio no gũkorwo na nĩ gũthiĩte na arũgamia wega mũno. Twĩrĩgĩte gũkorwo nawe mũthuri ũcio agĩtwĩra ũguo atĩ no athiĩ nende mũirĩtu na mwĩrĩrie mũno na kĩga kĩrũgame no amũkuhĩrĩria igua kĩnunga thigino arĩkanie nake kana rĩngĩ igue kĩga gĩkĩnunga kagenunga ũkũnjuri amenya atĩa Ore athiĩte akora so ĩyo nĩ rĩrĩ psychological akorwo hena kana akorwo he mũndũ tarĩu tũngĩkorwo nĩ ũtũire ũnjĩrĩirie ngakũhũmithia mũthenya ũrĩa ngaugaga kaimagaire ngakunyita we Ngai mũthenya ũcio wamunyita no ũremwo nĩ kũrũgama nerege piũ tondũ nĩ psychological tondũ rĩna anticipation no rauga urenda go perform. Now I agree with you what you say, sex is psychological. It is very psychological. Na harĩa ngakunyita we Ngai orire wakinya kĩga kata karega afu he mũndũ ũngĩ tũgĩthoma university wanjĩrire ndĩkire ũguo hata tũirĩithĩrie kairĩtu gatuonda gĩgũbata rĩaretĩkĩrire rĩ magĩkĩrana magĩtũngana rĩu university nĩ ũndũ magĩkĩhoraga arĩa angĩ exile kairĩtu gagĩũka mwanake geria kũrũgamia Saitani ko tarĩ hakiri alafu rĩrĩ mũirĩtu arakarathie kĩga gatindirio kwĩna ngoma hata kĩraga conoka mũno hau nĩ Ngai wamũgiragĩrĩria ũndũ ni igwire mnyararĩte mũno akarigwo rĩu cwari nĩkĩ rĩu mũirĩtu ũcio mũrikire arakarĩte ũranjĩkĩte yani ũkoretwo ũkĩnibuata na hena atumia manjĩrĩte ũguo akanjĩra ni mũndũ aranibuata aranjĩkĩra mahanjam mũrĩgĩra tũkona tũgatamũrana wakinya ho rĩ Ngai kana gathi gakora karugo kaigana ũkairi ũkainainia ũkaigĩra ti tondũ rĩrĩ psychologically mũndũ ũrĩa ena under pressure to perform na rĩu hau niho masculinity iroka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩkĩo tũrĩrora horo wa masculinity athuri aingĩ nĩ meĩkĩrĩte pressure ĩtabatiĩ gũkorwo ho na rĩu ĩyo nĩyo ĩrachangia gĩcunjĩ kĩnene mũno gũkora athuri manyihĩire mĩaka 40 matirahota gũ perform sexually rĩu imagination kĩrĩa na gũtindĩka kũrĩa ũguo then akinya harĩa ũguo rĩu nĩ tondũ wa pressure ima nayo rĩ tondũ nĩ arenda gũ perform rĩ then erĩte atĩrĩ mũndũrũme nĩ gũterema mũndũrũme akinya hau nathi gakanyita gagatindĩka ũgakinya hau number 2 ĩyo nĩ side ĩmwe number 2 no ngorwo ngũhĩtĩirie
mahitia ringi ni muthuri na mutumia mahitia ndari solve thina ucio ndithagwo thini wa ngoro yakwa psychologically ndathie gukinya hali taru for example infidelity wathire na kuunja githie na ngimenya no wathire na kuunja o ndathie gukuhiria ona ndarugamia kiga kiu ndagukuhiria ndirikanaga Ngai ni muthuri ungi urakohutitie athuri uria mumbitwo mwiigo iguru muno ndungienda gwiciria mundu ungi ni arahutirie mundu ucio no kugwa kigwaga ithui na ithui thina ni atiriri inyuiri ndikwenda kwaria horo watumia tondu yo rekoro icio ingi ngima tondu maundu kwa ground ni different kwa ground different so no kore riri hena kana ona to ukoro na infidelity no kwa mutumia waku we au mukumite hando muguthiete Stanley's Haven dinner athia kurumania na kumbere ya andu akunya arwa igo ya atiga gwikania matharau acoke uthio wicirie ni guhota ngihota gwika undu so psychologically tomwe no mwe tuate tukorwa tuiria kuhandite asa no ukorwo nginya ona nie ndi ta partner wa mutumia he undu gwikite kana he undu njagite gwika ugatriga muno yakwaga kuhe muthuri ucio gitio muthuri ucio ni akiraga gwa kakorwo emenete nduroigwa muthuri ndidangirifa muthuri ucio nyendete muno itagwo Bishop JJ yauga ati wona muthuri aririkanaga mbatetie mwithi akona mwithikiri mundu muthuri arathi flat uguo aratindikite mwithikiri uguo akiririkanaga eriro thie na kuna ni gafenjo ungikorora no kaumanire ati ndukana rumithanie mundu no nae ni wanjiri ndukana rumithanie mundu wanjirire na kiga giake na nyina wanjirire mundu macio meri so muthuri mangikwa mutumia uyu kana partner uyu waku mutumia tindaga kunyararania gwika ndungihota kurugamia angikorwo ako exposite na kuja kuri andu anyu ukamenya mutumia waku ne henaga ndeto ciaku ginya witika ginya gika kiga gikagoria we uraigua we useless so andu nindiragia na kwina blame game nyingi muno atumia makiuga muthuri ni aremirwo no ni nyende mundu acokie baranginyo uri kana hihi ni participate not yothe kwina uria wina murimu kwina uria wa njohi kwina uria ni stress pressure ya ingiri ndirenda kwariria muthenya wa muthenya yo ndirakwira ya twihete pressure iho tutanaje show ni tuma na conversation nyingi haya kugatire uria society tuhete pressure muthuri ni ekiritwo pressure kana akeikira pressure nyingi muno jafatie gucaria mbeca fatie gwika muthuri uyu atuire hangite mihango ya ngoma netikitie ndatonga niguo ngaheka gitio agacoka agatonga agakorai gitio gitiroka kugwe kabaiye nigetha atonge akinya haria ndara perform muthuri ungi anjiria atiri mutino uria munene ni atiri ucaragia mbeca ugicira niguo gokia wona wagia mbeca ndukaga gucika ugathi kunywa njohi na kugucaria in fact na gutikaga atiri according to research na tumia ni nyumo gituheaga horo ucio ri ati andu aria performaga wega sexually wega ni athini ati era mutumia iga kanogo kau kaigera irima riu go ritari mbeca karetha karatindika gutindika so kwina pressure athuri mwihete iwe ndira kiona nio reason wona mutumia ahikite nyumbani no akomana shaba boy yes tondu kuria gutindika tondu ungi nake ri hakiri ciothe ci mbeca ini nake mundu ria gutindu areciria ni gwaka uyu araingire nyamurire akimenya hena kindu arona thutha ucio ni mundu atiriri menya andu ni makoretwo maitorana ni maranjira story anjira ungienda mai mega mai maria menjagwo na madofori mundu wothe no ari he athuri moke menje mamutoforere mai no ungienda mai matagathira wikaga atia uthogothaga ugathogotha na drill iria ya borehole igathigithe ginya the sea level ndukaga mai koguo riu nao no korwa acio mathegethaga magicaria riu mai macio matiagaga no riu wona mbeca ri ugathogotha hanini ukariga so yes muthuri ni oragwo ni hinya ni undu wa maundu macio ndakugwetera yekunyoga manki yes na thiko ici ni tuikite advocate ya nyoga ni nguriganirwo ni uhoro ucio yes masturbation na watch pornography ni ku interfere riu ya fall category ni ya psychology tondu psychologically eno ria egwiciritie hena kirionete he uria aimaginete he uria koretwo atuire afangite undu ucio hakiri-ini ciake akinya haria agakora gatiguo number 2 ni athukirie nerves ici ciake na gwikate nerves ici ciake ciamenyerire ndware oyo uri haha tiguo vaginal canal ya mutumia kaego kahuti so wamenyeri agikorwo nerves icio ciamenyerire guko guko this is totally different from uria Ngai ombite na guko thiini wathi waingira haya nduriguaga the satisfaction ni wanyita utiganu
ungimenyera haha guoko guku ucoke wathi ingira nduriguaga the same tondu uririkane guoko gwaku we no ku adjust uri ukwenda we no ku adjust uri ukwenda no wathi kuria uriguaga utari na satisfaction yo nemwe wakinya he mutumia so yes kunyonga mankio na kuone gutumaga number 2 ya kumenyonga manti ni ati ndikurehaga ni guchangiagira premature ejaculation ugaita na ihenya wakinya haria either ni over excitement kana ni under excitement kana ni tondu nerves icio ni ciekate okay nike tuyuria atiriri riu ri mundu wina thina ta ucio ni hari njira ya kuma thina ni ta ucio yes what can you do yes help us wa bere no ria nyonete athuri ingera mana thina uyu matiraria na mundu ria mabatie kwaria nake marathie mugucaririria kindu kigia o cover up I've seen one example na he muthuri ranjirire uguo ni ndathie gwakwa ndare mwori kabathi ndindage kirafu ngarara kirafu ngenywa ndirahutia mundu ndiraragana na rumina na hikira marahituka ngama thogotha na ngama spank na ngekate no ndingimahoya to ndamenya ndingi perform ona kugo ngehitha njohi-ini muthuri ungeranjira atiri nani ri nguthie kirafu kiu kana na njage kunywa njohi iyo to ndikinywa to ndi mukristo kana ndi tondu ndina ndinywa njohi no ngucaria kahiki gaka ngegeria what is wrong with me akeyuragia ewika niki kiuru nani kenjoe gaceri nyonekana kuoni ageciria ni gwake kwina thina kenjoe gaceri arathina gaceri gukarega kaguteke ngondore kari nokoro ni gaceri karari na thina gaceri ngageria kari nacio mahano ngo matigaga magithie rimwe maticokaga ria keri tondu ni amenya ni disappointed gaceri ndagacoka disappointed atwire acaragia niki kiuru nani no nderaga mundu so aturaga ageragia gu cover up na the wrong things koguo heno mora cover up na njohi kana na drugs kana guthie na kuna ehere mucie nona akauga kabaino ketharo thaa 10 gugikia okay akome ndagika igiri uguo twite ni muri upio nigetha okire rucini ethambe athi wira ndakaorio kiuria ucio ni umwe wa keri ni wa kare siro jeli joki akigaragia othe akigeria gucaria thina wake niki hena wa gatatu akanjira atiriri ni ndirenda kunywa ni actually message yo ni ndakuonirie ati ni ndinywa njohi ndirenda guthi gukoma na kuja no to ndira perform mundu ri guthi gwakwa vuruge ute haro fujo tena nigetha ndakorio ndu nigetha ndikorio wana mutumia akorio kamwira atiriri actually ni atumia manjirite riu ni marahire statement wate thuri maramuri atiriri kae ko tari ndungi wiciragia gwiko no muhaka ni tuna mundu maingi muno tureciria guku thino akarehe akamigarura akarehe itumi nyingi muno akamwiraga mweri umwe wa mbere wa keri wa gatatu wa kana gakinya mwaka amwirage gutari ndungi wiciragia ungi nao marehiru wa muico arehitha thimu-ini eguturaga thimu aturaga uguo na ndaragia ndarutaga bunjo ndakomaga na nja ndanyuaga njohi akoni kanitha ni athiaga no ehithite haha aturachatagi na andu angi ni chatagi na andu aya niki tondu ndungi makinyira akimeraga atiri njikiria kiga gia kunyone yes tondu riri ndungi makinyira ndungi makinyira andu aingi mekaga uguo makoma makihitha tondu ni uramenya wonje waku ri no cio uyu ona mwaga na ate thimu-ini ri ndukumukinyira koguo gutiri hindi ukona wonje waku ukamenyeka ni na ugitwiria andu aingi mekaga uguo ri muthenya wa kuonana wakinya ni machikenaga out na matietikagira guka kuona mundu ucio tondu ni arizire expectations yakirizi muthenya ucio wa kuonana akamenya ni njuke nguone njuke nemwo ni wira so kindu kia mbere athuri megubatara gwika ni kwaria na mundu uria ubatie kwaria nake ngoko ni mutumia waku ubatie kwaria nake mundu ucio partner ucio waku umuteithie umwire ni mani ndiramenya niki either dina stress jitikiria huthira example ya mundu wakwa hidire na stress ni ajiraga kanjira ni dina stress ndingihota wikondu so we talk tukari undu ucio stress yaku niki tukari uhoro ucio mwarikia asa ona kande kuroga mari ona kondo kuroga madana rituhirwo ni undu ucio na nikirona nginya andu makinya handu kwiruta muoyo tondu araigwe useless no ndaramenyaga ni to ndaririe na mundu neciragia no we wika thiini wa thi and for a man na ni njui wewe mundume ni ukunjira angikorwo muthuri ndekota gu satisfy partner wake aiguage useless sure ndorigo no wakithi aiguage useless so nikinyaga handu kaigwa wimenete muno especially angikorwo ni premature ejaculation ni waganu wana muingi piu orire wathi kuhana ta waje orire tindike shwa orire wabia muthutumia karigo ngai unikiweka riu na watumia ngiri wona weka uguo ri ria mbere ria keri ukambia kumurumaga niki na no giko takataka seitani ni giko riu ni wajia mundu tangiri ma mbere
Atia mbere ya reki. So ukatuma nginya ngĩmuona arugamĩte mbere ya andũ. Yes, akemena makiria. Kana ngĩmuona thutha wa kamera. Kuba ndingĩambatia mbere. Ndingĩambatia mbere mũndũ ũcio. So wamũruma themo wamwĩka ũguo themo athiĩ. Haya mũthuri nake okwagĩte gũkĩria kĩga gĩake nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, kana nĩ ũndũ wa kwaga wĩra, kana nĩ ũndũ wa kwaga ũndũ angĩka. Agakorwo we tũramũrumithanagia na wĩra ũcio. He mũthuri anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ agũraga ngari yake rĩ atigĩtie oete ngari ĩyo na rũni agĩmĩtua taxi na nĩ atigĩtie mbeca fulani. Andũ ene ngari nĩ makĩandĩka message na makahũra atĩ mũtumia wake amũria atĩ ũraya ngari ciake ũtangĩhota kũrĩkia rĩu we ti wĩke mũndũ ũrĩkie ti ngari ũgũre ũrĩkie nĩ atĩa wega na gũkũ gũkũ thĩ. Anjĩrire Karo ndiũkirie mĩeri 6 nĩ kwĩmena na kwĩnyarara na gwĩthũra nĩ kũrigwo Ngai. Mama nderwo ũguo nĩ mũtumia wakwa ũrĩa ndi mũtumia wakwa. Akĩnjĩra kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndahota kwĩra mũtumia wakwa thĩna ta ũcio ndĩ naguo. So rĩu ũkarealize atĩrĩrĩ angĩkorwo watinda ũkĩmũrumithania na kĩu ta rĩu angĩkorwo nĩ wĩra ũtarĩ rĩ njoke ndinde ũgwĩka atĩ na wetu ũkĩrĩ na wĩra. Yes onogo nĩ araithĩria wĩra wori ndakĩambe arute ũcio ihinda rĩu. Yes ũcio worĩrĩ woka rĩu tũgacokia ũkamwĩraga nĩwe ndadi nĩwe mũnene wakwa thank you. So the esteem. So kindu kia mbere ni kwaria. Number 2 muthuri uyu ni ndiratũmirwo ni athumia ngwire umere athuri athuri matiraria uria kwagiriire ni tondu wa stress. So menda kuria cebecebe cia micere ndikio kana nicio marugagirwo mucii no atumia maratwirire atiri ati ni mokaga ni arugeirwo mucii akaigirwo hau metha-ini akarega kuria. So ndariaga ekuruta kuhinya ucio. Number 2 ucio ũngĩ nake rĩ ndarugagĩrwo irio icio cina bata koguo ekuruta kuhinya. Hinya wa undurume testosterone yumaga irio-inĩ tiga gũtinda ũgĩthiũrũrũka gũthiĩ gũcaria gũtirĩ kũndũ kũngĩ nĩ ũrĩe wega gũtirĩ mira kũingĩ cigekĩka nĩ ũrĩa indo cina zinc nĩ ũrĩa indo ciĩna proteins iria jagĩrĩire ũgũkĩruta kuhinya ũngĩ waga kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire angĩkorwo rĩ hacebecebe angĩkorwo tũragio nĩ nyama ya choma na ngima na indo icio marĩaga so kĩndũ rĩa wega ndwĩkaga exercise it will not work. So solution hiyo ĩngĩ nĩ kamũkebe kabagi kau ũrona nguĩte hau karetwo strong man wonder pack. So strong man wonder pack rĩ nĩ kabagiti ka indo njĩkĩrĩte haha thĩinĩ mĩtutu ũramĩona haha mĩtutu ĩna na cai ũmwe wĩtagwo purple tea ya gũkũhe hinya ũcio ũrabatara nĩgetha ĩkũhe testosterone ndũrĩtĩte kũ mahuti-inĩ mũtĩ-inĩ wa mũiri mũtĩ wa ashwagandha nĩ mũtĩ wa mũiri mũtĩ wa ashwagandha mũtĩ wĩtagwo maka ĩyo nĩ mĩtĩ ĩyo maka nĩ kũmakia nĩ makia nĩ ũndũ wa nĩgetha ĩkara nĩgetha mĩtĩ ĩgaikara so yumĩte mĩtĩ-inĩ na nĩ ya kũmia kĩ mũtĩ Ngai muti itu ria orogu ithuĩ karanga itu kaitu kagweta bitiri no akiri gikuyu ko gitu gitu ciugo njega rĩu gatĩ muti so tondũ ciumĩte mĩtĩ-inĩ rĩ ya kũria muti kau ndinamenya kũrĩa kũimba kau nĩgũkaga ka statement kau kaingĩra wega ndinamenya ũrĩa kaingĩra so ngathondeka indo ciumĩte mĩtĩ-inĩ ĩgakorwo atĩ nĩ kĩndũ ũngĩkagĩrĩrwo ũcũrũ-inĩ maĩ-inĩ kana smoothie-inĩ ũkanyua na mwĩrĩ waku ũgakorwo ũkĩgĩa na hinya ũcio ũrabatara. So strong man wonder pack nĩ kĩndũ nĩ mĩtutu ĩthondekete nyonete ĩkĩgarũra mĩtũrĩre athuri matwandĩkaga kwĩna andũ mena kariboti tũriboti twega biũ then of course no godi na thina nĩ ngũnyua nĩgetha at least ngakĩraga andũ nega powder ona ningĩ nĩ tũpowder tũthaka nĩ ona tũpowder tũthaka ũguo kĩndũ gĩthaka ũguo na kĩsa mũmenya nĩ ndanyua rĩu ndĩ ngĩgagwĩkĩrĩra ha maĩ-inĩ ĩni ngagwĩkĩrĩra ĩni ai ũraigua tũngĩihũra kanitha-inĩ ũrarehe ithako wĩra-inĩ we ngari ndũre mũndũ ũyũ Ikire ngikare andu manjuragia kaneno ni blue pill aca ona niguo ngwenda kuria atiriri Wonderman package ino ri hihi no ta ndawa cia blue pills kana niki aca ici ni irio so wa mbere ndugeciria ati wona wanyua uguthie ati uguthie hau no yambaga gutheria ini riaku niryo engine igatheria thakame blood flow so in the next like 1 to 2 weeks ukakora niguo urathika hora na ndirahonia erectile dysfunction
tondu muti wa mwiri ndukihonagia allergies nduthondekaga nda nduthondekaga nginya njuiri nduthondekaga marungo so ndurathie urorereirie haha hena mundu ngeci angenyua arugamio rimwe athiago asa nie ndirutaga wira ucio ndutaga wira wa guthii kinya gwa so nie ngwamba hore maguta hore ini thondeke ngothi yaku thondeke marungo nigetha wakinya hare nginya hote kugia na stamina ya gwikinyira ndugagithii ninge kuharagana mahindi yes so kiambere wambe warie number 2 irio mirire number 3 exercise angikorwo wina overweight no nakorwo nduri overweight do something ire gutumo thithine thakame hiuhie thakame nigetha wakinya hare ni kwenda mathia nginya makage hata takto mathire thakame kuria agitengera makomere iguru aikara ogwa ngengera na kiumagara so exercise is very important number 4 kwaraniria athuri mutiaranagiria niki kirathi na mbere urahutia wega tutiaranagiria makaniguo inyo mwera na ate buda ni aje uko sawa usijali hiyo story taisha mutiaranagiria izo ni twaranagiria toru athuri ingi marahingira undu ucio magakua na stresses yo athuri acio magakorwo meki ona ko nduguthi kwariria muthuri mwenzako ri ndugicarie mundu takaro yo health ko toru aria manjaragiria magikenaga aria mahurira nginya ona rimwe ritoko tugikara tukatheka tondu no ugahurirwo thimu utheke urire maithori muthuri ucio akamwira nie ngwenda gukwaria nie ndiarugamia ingika atia angimanjiria atia kana kwandikira hi I am a 1 minute man tugikamenya niki maroiga 1 minute man ugakwira riu ri twenda guthondeka maundu mana kuri uguo na ndaroiga ni naku no so no makonyite coded language so but ona aria ni ahonaga so tugie na forums haria athuri mangihota kwarania na kumenya na guthikirira neno ni forum ya mbere na ni thengio ni gu create platform teno nigetha andu maranirie no kamenyaga nduri wika ukamenyaga atiriri koguo ndiri wika haya number 4 na ya bado andu maratararũgamia kĩrĩingĩ muno yes ni tondu riri taru ri magutanga ni magire agafeturu agairia gutiri agake mathina macio mothe mati affectete mundu umwe mara fact mundu wothe so tiga gukua ndu cio tari othe ta thi othe haha mugongo-ini waku mikuite uguo so it is not just you no wakiraga urikuaga na muthuri na we wika no kanyararaga muthuri wa mutumia waku no kanyararaga nginya we mwene ukenyarara tumaito tumato leo iki toto akigwa kaundu oregwa tamarathie ha maya ni githi ndrona nginya ni mandikeritwo we ni kiura nda kujigirira kio in short ndauga atiri athuri ri kwina mwihoko tutige gukua ngoro na kwaga kwira umenye oguo twambire tugire tukiambiriria show mwiroreri mutumia ungikorwo wathie wageria kumuhutia waremwo ni gukiri ambaga kwira ni hena handu hangihumbanite so kurathie gukagia stress thini wa mucie tondu nie ni ndare muthuri ni aremererwo ni tondu wa stress cia mbeca kana cia kindu kingi oka ageria kuhutia mutumia ageria na mutumia ringi ni ena mewigui mayai oka mutumia agagukorwo ndanahutio ri akauga atiriri ni wathire na nja mutumia onake ri akareact na hasira ndakurire thini wa thi gutiri nyamu njuru gutiri nona muruthi uguo witigirite ndukanetigire muruthi ta mutumia we sexually frustrated a woman who is sexually frustrated is as dangerous as a lion mundu moru no akurage kiuraga thaburi ikombe ndui tigari wicio nginya we mwene ni ekoragwo ndaramenya nginya blood flow ni cenjagia akoragwo ndangimenya ni atia so ukagia na backlash thini wa nyumba yo kuda muno ni tuma mutumia igwe wega yes mutumia ni iguaga wega na ti maheni ndwari engi uria wonaga me frustrated ni tondu ni ararigwa ati ndina mundu hana guti kindu kiru na ni ngwiraga maingi ta gukorwo kaba umenyage wi single nduri wi mutumia wa ndigwa ni wakwiriyo ni muthuri waku ukira mwenake hau mama na gutiri undu angika it is frustrating na kafokoro ina ikondo kafa kama na gitendi be yake kino it is very frustrating ni ndirakwira mari ndita mutumia so ni ndirona atiriri thini wa meci ituri ni kurathi gukagia na backlash na gukagia iharo citaramenyeka wona twathie gusolve mathina maya thini wa in-laws kana thini wa kanitha tutitekagira kuga thina wiha tugaga ni mbeca nyimire anga niki no nduretekira kuga ni hari uguo so kuragia na backlash no tungitikira kwaraniria no kohe undu tungiteithania no kohe undu na niwe gona biri atumia atiriri
just tell them when your man approach you, understand him. Understand na witikire kwaraniria nake no ririkanaga ni mundu ogwo nawe tondu na the same way no tuli horo atumia na vaginal dryness so acio hena aria na vagina yao ni atwikire dry muthuri ucio angikorwo tai na understanding the easiest thing ni guthie nanja so mutumia handu ha guthie he muthuri mukuru ranjiri ati na wele atumia nikio mekuragwo angikorwo ona gwathuka we urathi na kuja muthenya uria ukanyitwo no kuraga na mukoragana etiguo handu hogwo ri kamutangitikira mucokanire twitikire tukwaraniria twitikire kuteithania na kuiguithania yes thank you riu ni twaria maundu mothe so can you conclude about Wonderman package ni gethomerere kuria mangitungana nayo Wonderman Wonder package na ona tutanarikia kabagi gaka umuthi ndiraigwa philanthropic itagwo philanthropic ni kuga atia philanthropic ni andu aria heani merutagira ni kuhe kwenda kono kuheana na ithuĩ tũragikienda ũkĩheo kahariri ona kahariri kangamukite akenai kai kahari kugoma biũ nae no kene ũguo kangĩigua wega ndi philanthropic nguga atia okay ndigwa ndina ũtana rĩu ndina package haha ya strong man Wonder package ingĩenda mwĩro mashabiki maria maitũ twamuhaka korwo na thina strong man Wonder package ti ya mundu wina thina ni ona we mwene ni ya gukuhe hinya na gukuhe testosterone na gukuhe indo iria we urabatara nigetha mwiri waku ukorwo gifunction wega ndenda kuheana pass no na niwe okuga uka decide ni fani uriku ukaheo kogwe no ni ndaneana na yandikitwo thank you ndenda ni thank you giving hakuma kwi ngugi wa Kara James na Karo ya health coach we niwe gucagura procedure ĩyo kuhuthira tumenye no tukahe package we icon kwenda thini wake ndureke matwandikire uturi atiri ni undu uriku gukenetie muno thini wa show ino undu uriku gukenetie muno thini wa show ino twandikire hau uguo mundu uriku gutwira kaundu kega ri we choose alafu we ndenda gukuria atiri riu ni tukuhe atumia kana ni athuri no ni athuri kahe na atumia ketome tuhe tutoke tucure athuri no mutumia no ndimenyuage kamwe kangorera kamwira tuone mundu wako so we have a gift for you ne strong man Wonder pack kindu ya guteithĩrĩria testosterone yaku ikorwo ina hinya thakame yaku icere wega mahindi maku makorwo na hinya na maguta maria methini waku ma mwiri waku moini so undu cio twire ni kaundu kariku gukenetie muno thini wa show ino megutwirira kuthimo-ini yaku kana yako no twire wambe andike YouTube acoke uthie thini wa thimu yaka namba yaku ya thimu tamanengere getha maikare menayo namba yakwa ya thimu na ni ya kwandika message tuti ya kuhura thimu jitikiria tunguhe ya kwandika message ni 0711 62 1563 ndaguthaitha ma ndinyihetie ati namba ni ya kwandika message wati ndokihura niwe gutwika frustrated ungenda kuhura ari hura ofisi itu 0750 621563 ni ukora admin wito 0750 621563 nigetha iyo niyo namba ya ofisi iyo no uhure kana ukiandike message no andika agikorwo ni ukwenda ku win person no package ino ri ndukiandike ka message hau uguo twerwo ni ngugi ningi ugi no uke kuria witeithie house Thika Town ri akinya Thika Town opposite GT Bank kana building ire koragwo na Consolidated Bank etagwo witeithie house waingira murango-ini ugukora hau thi handikitwo R&B hena tumakinya tukuonetie kuri uguthie ni ukuona kibao kirakuonia R&B uthie second floor room 201 ni ugukora Betty Consolata wa irimo airetu acio othe na nimegugutungata yes thank you so much gociria no na tukimarikane seminar yo kuo yes mweri 22 April it is coming Friday yes coming tiga no area ge ni ugubatara ku book slot yaku nigetha tugakuhaririria raji no go book slot yo na ciringi 1,000 tu na nigetha naguo wakinya na ninge kwina offer wona warehe arata kweri inyuĩ muri atatu mukariha 1,800 na gukira kuriha ciringi 2,000 na mbere ungihura niyo ya 0750 621563 kana thie social media muno Facebook Karo your health coach ni ukuona information hiyo yothe ndugatige murata waku nigetha uke tuthome nigetha uke twaranirie nigetha maundu maya tuthie na mbere na gukura twi hamwe yes that's so good tutungana muthenya ucio nigetha tuko tukiaria maundu maria makoretwo meho it will be an opportunity for you ono tungane na andu aria angi na kwina andu maroria kana no tuma connect na andu we hau
na nĩ ũrenda mũndũ twandĩkĩre nĩ tũgũconnect nĩ ũrenda kahai rĩngĩ wĩ mũirĩtu rĩngĩ nĩ ũrenda mũndũ na wĩ mwanake nĩ ũrenda mũndũ we can consolidate andũ acio othe then tũmanyitithanie mũndũ acagũre that's what we shall do anyway hau nĩ ũrenda mũndũ we twandĩkĩre ni na tuona hena numbers tũmahook up mũtũngane no andũ arĩa serious ti andũ agũka gũkũ gũtũ enjoy andũ serious na ucio nĩ horo mwega twagũcokeria ngatho cia manya mũno nĩ tondũ ũrĩa ũthiaga na mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera. God bless you so much nĩ tondũ twanĩte hamwe na no tũgũthiĩ na mbere na conversation na kĩo tũrathiĩ nginya macinani rĩu tũkwambia kũingĩra nginya macinani tũteithie andũ arĩa mena ũteithio tukore andu by the way tukwambia na process ya kwamba kuhe andu irio thaa ici kwina andu mena ng'aragu na aikorwo wi hau no hote gutuhe irio tuhe mucere tuhe maguta utuhe mutu no ari namba ya karo no uhurire because we are going to do it so tuikare macinani tuhutie andu ingi muno we fan witu tuhutie andu ingi muno njara itiganite nigetha gutigira mundu mothe makorwo mega ndwamenya twacererwo ni mundu umite Samburu no twacererwo ni mundu tagwo angienda kwenda gutungana ithui no utucerere nigetha tukorwo you know that's so good na ni tumwende na ni mutwiriragira muno tugacokia ngatho cia mwanya muno so tuthie na mbeko tukianagirie na wirire andu irira andu cui no thie gwa Karo your health coach Twitter Instagram na kuria kungi thie gwa Kara JMC Facebook Twitter Instagram TikTok toko tukianagirie na family no twike akura kireneha thie na wega tigwo na wega raria thayo itigire andu makonana. God bless you, see you next time. Keheo ya kutwe nakio, asanti. Thank you.